Liz Wanjohi all the way kuma Nakuru County. Well represented muthenya wa umuthi thini wa studio citu cia Kameme TV goko DSM Plays na tugakonguira kiheo kiria Ngai amuhete. Ngatho cia mwanya ni tondu wa guthura ceceni yaku muthegi wa rurire Kameme TV ni tondu guku noko tukurehagira tabarira teno ya kwambararia Ngai na guthii na mbere gukonguira mawiko make. Na baito ya SMS dirashejia 21182 andika domereri yaku nigetha ugitwire uraturore mwena uriku na wale meja wa hirigo cia bururi bitu wa Kenya adota angoko adota shirondegwa ni www.kamemetv.co.ke na gatho cia mwanya ni tondu ni ndona dada my sister muiretu tumenyanite he hinda iraihu na ninyonete maundu maria Ngai amwikire na no nyende muno muthenya wa umuthi uthikiririe wira wake ni tondu niretekia kugerera wira wake kwina undu Ngai ekwaria na ngoro yaku. Karibu sana my sister. Asante. Muthenya arogocwo. Amen. He riri wa Ngai nayo na mtukuza Bwana ugoci wothe umucokerere ni tondu guo ndi ti hinya wako kana kwagirira gwakwa ni mwathani uyu njikire ndi mundu no akurore ugwecirie wa utura woguo no kwi mundu ugereire ni Ngai guthondeka ni thondeketwo ni Ngai biu tondu njuge ati Ngai ni anjikire maundu manene ndanagerera hatikaine nditu ya kurwara na ngono hotani wa Ngai uguo mundu anyona haha uguo one hotani wa Ngai we mwenyewe guhana wibira ndi muira woro ucio ndorore kamera ri wambe ugeithie muroreri witu wa Kameme TV umwire maritwa maku umwire umite ku na wewe yu nie njitagwo Liz Wanjohi na nindakugeithia mwiroreri wa Kameme TV na nyumite kuria Nakuru County na ndi muhiku muthuri wakwa etagwo Peter Wanjohi na ndina ciana ithatu Joy, Chosen na Faith na ningiendete mwathani ni undu wa kuhonokia na ndi muini wa nyimbo cia kugoca mwathani na nikio njukite muthenya wa umuthi kugathiriria ritwa ria Jehova. Amen. Amen. Hindi ndakumenyire wainaga rwimbo rwa gikali gipsengwe wathiaga atia emeta gipsengwe ne gitainoni orotoni tababagiros kurukuate na kipsengwe neko kipsengwe ni ritwa ringiria kuga matuini ati twakinya matuini tugatura tugocaga Jehova kuu no kigoco ugo toru thiomi rwa gikuyu mundu agina naruo no ainena thiomi rungi ciothe ni cia kugathiriria mwathani ni ruo rwimbo rwaku rwa mbere riu ni ruo rwari rwimbo rwakwa rwa mbere no ndikuwa ndio rwari rwimbo rwakwa rwa mbere tondu ni ndambirie kuina tene na kwandika nyimbo no nyimbo ciakwa cia mbere ndaheanire kanitha kuri Hope Choir kanitha itu ya kuria PCA na Nakuru West nyimbo ciothe album yao ya mbere ni ndamandikire na ngimabundithia na ndaheanire ta first fruit ya kiheo kiria Ngai ahete na kuma hau Ngai ahingurire murango na ngihota kuruta rwimbo ru rwa ndina murata ru na rwimbo ru rwa kipsengwe ndina murata rwimbo twathakire muno hindi ya ndatura kuria twina gatonye rwathiaga ndina murata mwega kuri othe na ngwire niwe niĩ ndĩthuurĩire tondu murata wakwa ndandigaga ona ningĩ ndarekaga thĩnĩke Jesu nĩanyendire mbere ya ndĩmwende ningĩ akĩnjaria mbere ya ndĩmũcarie Jesu nĩathurire mbere ya ndĩmũthure nĩkĩo ngũmũtũrĩra tene na tene gũtirĩ mũrata ũngĩ ũhana Jesu na rĩu hau nĩho tũrokĩra wĩira waku tondu nĩ ndĩretĩkia atĩ he handũ Ngai akũrutĩte nĩguo hindi twathiaga gwika launching rwimbo rũu nĩ ndirikanaga launching ĩtigĩtie thikũ ithatũ ukinyiteka ni ngoma ni akoretwo akirwa no tungata uria wi thiini wa ngoro yakwa na njira nene na njira uria windoreire ati ni nyingirite thieta rita ria mbere ria kere ria gatatu maita matandatu no njeherie maita merĩ maria nyingirite ni tondu wa kuheo ciana ndige maita mana maria ndanaingira ni undu wa critical conditions na Ngai akahotanira kuu guothe hindi o ndarutaga rwimbo rwa ndina murata niguo ndagire na thina ucio wa kuingira thieta na ngigikwo surgery ni tondu wa kaundu ndari na it was an emergency na ndikana ni ndakuoire tuktuk twathiete gwika advert ya event iyo ya launch ya ndina murata hau niho ndarwarire o rimwe
na ugikindengeria thibitari muthuri wake ukainite muno akirigwo niki na Ngai ni ahonirie ona ngithie launch yakwa bado ndiari na hinya no Ngai kana okire na rutumo nondu ucio no waheire hinya muno ndawire ndigutira andu matiguka makore ndinoka na ngoma ndatiganire na nie kuma hau ni ndacokire ngigia na thina ungi bado wa ndagire naguo ndaheo mwana wakwa wa Faith ucio munini ena mwaka umwe na mieri iganona niguo ndanjirie ku notice nda yakwa mwena umwe ni ibite na undu cio ugithumbura kwa ihinda ndio turario horo wa last year mwanzo hau uguo 2016 kiambiriri niguo ndonire ni nyibite nda mweri mwena umwe ngarigwo ni kinyibite ngagia guoya wa guthie thibitari kauga Ngai guthie njiro ni growth gikara na fieo kwa ihinda riraihu muno no after mieri 3 uguo niguo muthuri wakwa njire thie thibitari no ni anjiraga thie ngetigira ngona ta guthie njiro ni undu moru ni growth niki waku ni wathira ngaikara na fia no riria ndathire gikorwo ndari na problem ndagitari amitire hania ni thina ndiuka no hote gutariria wega ki medical no ni uretwo hania wena ni twarega rira gitako hana hania ni murimu ni murimu tondu ndaibite da intestine shikauma uguo riu ngigithie thibitari na ngikwo surgery that was last year mweri wena na makiripea ni undu ogwo ndaikarire ihinda iraihu itathiete thibitari ri yari nene muno ugwo ndagitari akiuga gutiri uria ingi thondekwo mategwikira kindu kingi mekirire haha ndaini yakwa ugwo ni manjikirire kindu metaga mesh na ndekirwo mesh iyo ri riria ndaumaga thibitari after kindu thiku 3 ri ndagitari akitwira aria marainuka umuthi mathie haria mekwo dressing nigetha tu discharge tuinuke riu after the surgery after like 3 days ndathie ri nacio uria wanjikaga dressing ngigua kiuria mwenzake atiriri I wonder why he surgery no ri niki etiria yekirwo Friday na niki giatuma nyone ina pass riu ni ta mahira ogwo akiuga atiriri ai undu cio ti wa kawaida na nie ngimoria ati mauga atia na toria we kawaida na sirimwe ni mahanaga ta matara kuhe that direct attention ile kiuga ni kidogo lakini nimeosha na nie ngeinuka ndainuka ndiamenyaga ati kumbe immediately ndauma thieta nyamu yo ndekirirwo ya kutuma ndikanagie na hania ri ya ku prevent kumbe mwiri wakwa ni wareganire nayo immediately na immediately ikianjia ku fight back ni react riu yanjirie ku react no na riu ni ndainuka na nie ndathie muci ndero gacoka after 2 weeks for review no between hinde ndainuka na ona wiki icio igiri itakinyite kumbe nda yakwa yambiririe guthie kibuthaga o kahora riu nie ndi muci ndainuka ndathire riu ngitwikaga was handu thie ngihonaga ndathire ngigiaga na mbere na kuhinyiririka na ngirwara muno nginya ngikinya handu ngiremo nginya ndingiarogamire arafu tondu nda yakwa yakinyire handu ikiuma biu ta ihigo riu ndeciragia ati hihi ni kindu kiu ndirekirirwo kiumite kuge ni stages cia gubutha cie thiini wa nda yakwa undu wari murito muno riu ndathire ngitwikaga wiki ngiremo nginya gwitwara ngiremo nginya kwiruta oriri ngiremo gwika atia tondu riu mwiri wakwa infection irathie igispreadaga mwiri wothe riu muthenya umwe niguo ndeheirwo muno tondu ndari na ruo runene ndariraga ta mwana muthuri wakwa niguo andengeririe thibitari iria yari hakuhi riria andengeririe ndathie ndakoma hau gitanda-ini ndagitari nasi uria wandoraga ri andora uguo ngiona ni amako rimwe agitengera agita ndagitari ikora na patient atanoka ungi agiuka akindora riria anyonire ri amurire atiriri why do you have to handle such a serious case here riu ngimaka ngiuga Ngai riu thina ni tondu we na muthuri guo mutireciria ni undu tutireciria no kuhona kindu kiu ndekirirwo nikiona kiumitie nda riu ngithie na mbere na kuigua uru ngithie na mbere na kuhinyirika riu hindi ndi thibitari ndagitari oka akiuga ndi undu serious agitheca cindano akinjira one uria ngurara ni agoka rucio no utuku ndi toro believe me or not yaturikire ogwo da mahira makianjia kuma ogwo niguo riu twahurire ndagitari munene ahurirwo thimu erwo condition yako anjirie kuria muraria murwaru ucio eha
akiuga twĩ mũciĩ akiuga she should be admitted immediately tondu yo ni case serious tondu ni nda irabuthana ni atũrĩka na ndũĩ mahina mau kana parts of the body iria marabũrũna kũu thĩinĩ gĩtengerio thibitarĩ gĩcoka thieta rĩngĩ rĩu nĩ operation rĩu ya gatatu rĩu ndinatara igĩrĩ cia kũheo mwana na ndinatara ĩrĩa twarĩ nawe harĩa rĩu nĩ ndekwera ya gwĩkĩrwo mesh na nĩ ndekĩrwo ĩno na he ĩngĩ bado ya gatandatũ ya mwaka ũyũ ũguo ngoma bado ndatiganire na niĩ thĩna ũcio no wacokire rĩngĩ no ndagĩtengeririo thibitarĩ na ngĩthaitĩrwo na Ngai akĩhonia na akĩnjokeria ũgima wakwa wa mwĩrĩ no ndaikara mĩeri igana ũna thĩna ũcio no wacokire rĩngĩ no ndagĩtarĩ nĩ akĩndarĩria kiuga tondũ rĩrĩa nda yaku ya na thĩna ũcio wa kũbutha ũguo orara ũndĩrĩ kĩrĩa twekĩrĩte nĩkĩo tweheririe ũguo rĩ harĩ na maybe possibility no icoke kana yage gũcoka ũguo ndĩracokire rĩngĩ no rĩu yacokire na full swing tondũ rĩu yacokire cia ithatũ haha na haha na haha ũguo mwaka ũyũ mweri wa ĩtandatũ nĩ ndĩracokire thieta rĩngĩ na ndĩraripĩo rĩu cia ithatũ ũguo niĩ ũguo ndũgamĩte haha I am a walking miracle. Operation ithathatũ igĩrĩ thĩinĩ wa mweri ũmwe mwaka-inĩ ũmwe ithatũ na Ngai no akũhete ũhotani gĩtiribũ gĩkĩ gĩothe nĩ ũrakinya handũ ũkaigua to gũtetia Ngai ũkarigwo Ngai nĩkĩ kainjĩhĩtie atĩa kwĩ ndakinyire hau ta mũndũ akwĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma maũndũ baya mahanĩke no ngĩcoka ngĩmenya Ngai he kĩndũ ahete thĩinĩ wakwa kwĩna kĩheo kĩa mwanya Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa ũtungata wa ũini na kũhunjia kiugo kĩa Ngai tondũ ta mũthuri wakwa nĩ mũhunjia tũtungataga nake kũrĩa PCA na Kuru West andũ nĩ mamũĩ Mr. Mũragũri ũguo nĩ ndamenyire nĩ ngoma ũrarũa na ũtungata ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ na nĩguo ndanjirie kuga nĩ ngũthiĩ kũina na nĩ rwĩmbo rũrũ muthenya wa umuthi tũ tukarugũria muthenya wa kiumia rũu rwathakwo ni DJ Chris rwĩmbo rũu ngeretie gũthiĩ studio kũrũina maita matatũ ngoma akĩrũaga naruo ngathiĩ ngarĩha studio ukarema ihĩngĩca cikoka cia mĩrimũ na maũndũ mangĩ na financial challenges ngaremwo gũthiĩ nĩruo rũu ndĩ mũhotani ngathiĩ studio ningĩ rĩa kerĩ ngageria kũrũina rwĩmbo rũkorĩra ngageria kũrũ access rũkaga nginya kwĩma studio marĩa ndainĩire etagwo Ngai ũcio etagwo Liz Wanjohi kuma na Ikuru na oguo ũreiguĩra nĩ atĩ nĩ wĩira na Ngai amwĩkĩire maũndũ manene operation ithathatũ thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ growth mathĩna manda no gatagatĩ-inĩ ka macio mothe Ngai ndagire kũmũrũĩrĩra akamũhe ũhotani no gũkorwo we hau nĩ ũrerorera na wĩna ũndũ hihi ũkoretwo ũkĩgio nĩguo mũno menya atĩ kwĩna Ngai ũhotanagĩra andũ no tũhũrĩre namba ya thimũ namba itu ya thimũ hau gĩcicio-inĩ gĩaku no tũhũrĩre 0740021245 andĩka SMS 21182 kana thĩinĩ wa Facebook no ngũkorwo ngĩrora na njetereire we ũrenda kũhũra thimũ angĩkorwo nĩ wahutio nĩ wĩira ũcio na kwĩna ũndũ hihi ũngĩenda kũria kana kwĩna ũndũ ũngĩenda kwaria kana kwĩna ihoyo ũngĩenda tũhoe nawe thĩinĩ wa tabarĩra ĩno twĩna Liz Wanjohi nĩ tondũ Ngai ũcio wamũringĩire kĩama onake no ũhoti wa gũkũringĩra Sunday nĩguo mũhotani ĩrarugũrio Sunday nĩguo mũhotani ĩrarugũrio nĩ igongona rĩu nĩ rĩa mwanya tondũ to kũrugũria rwĩmbo tu niĩ Ngai anjĩkĩire maũndũ manene toguo ndaruta wuira ũguo ĩgakorwo nĩ ibada ya gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ahete muoyo na kũnjokeria ũgima wakwa wa mwĩrĩ na ningĩ kũrugũria rwĩmbo rũu no aigua process iria ciothe rũgereire ũguo ndĩ 2 in 1 launch ya CD na gũcokeria Ngai ngatho tugakorwo kũrĩa PCEA na Kuru West kanitha wa Shabab ũguo andũ na Ikuru andũ alanga andũ othe arĩa me na Ikuru na matũra marĩa mothe mathiũrũrũkĩirie ona gũkũ Nairobi ona inyuĩ nĩ ndamũkaribisha tondũ na ithuĩ no tũgagĩũka reke nyambe njũe thimũ ĩ haha tũigue mũthuri ũrĩa kuga bwana asifiwe sana hello Ayubu Halo, oyo ni Ayubu mukuri ndoe. Ayubu mukuri no kuma rogo mwana wa Ruto Gito. Gwĩciria tũtinahota kũnyitana nake. Namba ya thimũ ĩyo gĩcicio-inĩ gĩaku no tũhũrĩre thimũ nĩgetha twaranĩrie nawe na angĩkorwo kwĩna ũndũ ũngĩenda kũũria kana kwarĩrĩria kana kuga kana ihoya twĩ haha nĩ tondũ waku Ngai ũringaga ciama aringĩire Liz Wanjohi onawe no akũringĩre. Namba ya thimũ ĩ hau Ayubu. Hello.
Hello Kameme TV. Gushiria ayufu no arathire akuhuraga kuma kuri roitogito na roitogito rimwe ni gukorwo na mathina aini mekuore magakorwo kuo ale makakunyitirira tugakorwo na aini muthenya ucio ni tugakorwo na aini kuma gikundi tukoragwo nako kuria na ikuru kia gitagwo nakom tongoragio ni ciarinde witu etagwo Ann Maina na no njuge na ihenya ati arari murwaru na Ngai ni amuhotanirio nake ho nyambejarie na muthuri uyu hanini. Hello Kameme TV. Hello Kameme. Hello Kameme TV. Gwiciria na ira boycott he mundu witagwo Peter Njoroge wa Kioneki na arauga ni arathimo ni ekirwo hinya muno ni wira ucio na gwiciria kwina andu himwe makoragwo mahinyirirekeire muno no hindi ria turaria wira ta ucio ukamekira hinya na ndina muiritu witagwo moothe arauga what a powerful testimony na Ngai aromurathima muno na twina muiritu ungi ha witagwo Ann Muini aranjira ati muiro uyu ni wandathima muno na ni ndaigua ndi encouraged guthii na mbere tondu na ni ngoretwo ndi murwaru ha ihinda iraihu. Ngai witwe na hinya. Namba ya thimu 0740021245 hura namba ya thimu ni weyo agikono bende turanirie nawe gwiciria fundi wa metambo no arathi na mbere kurora maundu macio koguo muthenya wa Sunday farafara ciothe na ikuru igakorwo irorete PCEA na Kuru West kure shabab nigetha tucokerie Ngai ngatho kwina mundu urakwirorera haria Kameme TV na no gukurwe thibitari no gukurwe mucii no gukurwe no ndu wothe muritu ndirendo mwikire hinya no mwire atiriri niki giki giatumire hote ku overcome abotiro tanaria no tuwe thimu ino gucine ya hinguka. Hello Kameme. Hello. Brother. Kotienda urwe. Nenda kuigua. Atiriri. Muini ucio ni ndamuigwira tha nyingi muno. Na nyimbo ciake nĩ itwakaga muno. Tũkũmwĩra Ngai aromuigwĩra tha. Ngai nĩ amũiguĩrĩire tha. Ũcio no. Nĩngwendaga ũndeithĩrie andũ haha gathwarita. Nĩngũmbageithia my brother. Thank you. Asante John kuma kũrĩa Kamae. Ngai nĩ akũiguĩrĩire tha. Na nĩ njũĩ ũndũ ũcio ndũgũcoka rĩngĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Tũgwĩkagĩra mwĩroreri hinya. Atĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire hote ku overcome no kĩhota atĩ ona maũndũ mame maritũ no kĩhota gũtooria. Niĩ kiugo kĩrĩa kĩnyũmagĩrĩria na kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩnyũmĩrĩria nĩ Psalms 34 kuma 17 yugaga magerio nĩ maingĩ marĩa makoraga arĩa thingu no Ngai nĩ amahotanagĩra kuma kũrĩ mo mothe. Ũguo ngũmĩrĩrie we ũragerera rĩngĩ ihinda iritũ niĩ hihi marĩa ngereire no wone nĩ maritũ kana marĩa ũragerera nĩ maritũ kũrĩa thiĩ marĩa ngereire kana ona hihi nĩ manina nini no ngũmĩrĩrie ngwĩre atĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Thĩinĩ wa album ĩyo kwĩna rwĩmbo nyinĩte rũretwo Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ndũkae kũrwo nĩ hinya na ndũkae kuona ta Ngai agũtiganĩirie ona gwakorwo nĩ kũritũ atĩa gĩa na mwĩhoko tondu angĩkorwo Ngai nĩ ahotanire maita mau mothe rĩ onawe Ngai no agũhotanire tondu Ngai no ũrĩ o mũndũ. Tũbe tuwe thimũ haha. Hello Kameme TV. Hello. Hello. Mwathani agocwo. Hello. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ũcio no. Yetagwo Francis Njogu Wanjohi. Kuma mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kaguĩ. Kaguĩ nĩ kũrĩa. Kaguĩ. Haya, thiĩ na mbere. Twĩna mũgeni wĩtagwo Liz. Nĩ waigua wĩira wake? Nĩ kũrĩa Rari. Haya, kũrĩa Rari. Ndaigua wĩira wake na ndamwĩra omĩrĩrie tondũ Shaitani ndarĩ hĩndĩ angĩenda akorwo akĩrũgama. Thank you muno my brother kuma kũrĩa Kaguĩ Rari. Shaitani atũraga arũaga na ithuĩ. Ndendaga tũtorie. Wauga rwĩmbo rwĩtagwo ndariganĩirwo. Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Ndariganĩirwo nĩwe. Na nĩ ngugaga ũhoro wa inyera tugakorwo nako kũrĩa tugakorwo na Samirungu nĩ agoka nake nĩ ndamwĩrire ũhoro wa wĩra wakwa na akiuga no nginya oke tũcokie Ngai ngatho hamwe na twĩna aini angĩ aingĩ twĩna Wagakabu twĩna Sami Eminent
twina aini aingi kuma kuria mucii wa Naikuru Kabisa. na niothe ni ndimetete nigetha tugoce Ngai na niĩ mwenyewe ngagikorwo ku DMC twina maura wa upendo nithu twakorwo tugitereba igongona koguo mundu wa Naikuru ndugakĩage gukorwo ho rĩrĩa twambe tucoke thĩinĩ wa nyĩmbo ciaku tumixirwo ni DJ Chris nyĩmbo igĩrĩ nigetha tucoke tukĩkĩrĩkĩrĩria na nyĩmbo ciaku mundu no acione kuria YouTube Liz Wanjohi ni ugucikora hau Liz Wanjohi arafu ni uguciona ona icio cia album yo ya tene bado cia YouTube ile ndoreke toine roro turugamite nigetha riri Saitani aigue guo niguo tondu ni akoragwo akirwa muno na wira uria turaruta kibu natigana nakio riu ri muthuri waku gwitwo muraguri ni ngatho cia mwanya muno tondu athuri aingĩ rĩmwe mũndũ nĩ hakinyaga handũ akaigua kayo ndakĩrwarire mũno ucio tũrĩte arugamĩte nani ona ndarĩ andiganĩria ndĩmwendete mũno me hamwe na ciana ciakwa kabisa korwo ti ũkũnyita guoko no korwo ningĩagwĩrire hau gatagatĩ no atũrĩte anyitĩte ona hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũrwaru atũraga hau gĩtanda-inĩ nani kabisa sasa DJ Chris Stylers egũkorwo agĩtutukanĩria nyĩmbo cia Liz Wanjohi kuma kũrĩa Nakuru County ũrĩa ũkoinĩre rwĩmbo mũhotani rũrĩa rũkorwo rũkĩrugũrio mũthenya wa Sunday kũrĩa PCEA Nakuru West Shabab na nigetha tucokie ngatho ni tondu wa mayuko maria Ngai amwekeire DJ Chris